Kiroko kia umuthi itigainiria macani iria munuga kaunti-ini ya Kirinyaga maabitha a borithi nio mekurangagira itinga riri kuona gukoretwo na ndũgamano gatagatĩ ka arũgamĩri erũ arĩa merĩga gũcagũrwo nĩ arĩmi a macani na manĩnja wa itinga riri ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgirĩtie arũgamĩri aya kũingĩra wabici-inĩ ona thutha wa ithurano ici gũkorwo ciatabanirio ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ mĩthiru. Thutha wa mũcemanio gatagatĩ ka maabitha a ũgitĩri na arũgamĩri aya erũ nĩho maiguanĩire no nginyagia methe kĩhonia gĩa thĩna ũyũ na hau nĩho maiguanĩire atĩ manĩnja wa itinga rĩrĩ Franklin Kinoti na ũrĩa ũrũgamĩire mwena wa ũgũri wa macani mainũke mũciĩ. Factory unit manager is not cooperative. Ndaratũthikĩrĩria document iria twamwĩrire nĩ tuokĩte mũthenya wa Thursday tũkĩmũhe indo iria ciothe tũkwenda for our takeover today na tukimwira umuthi ni tugukorwo na full board meeting leu ni atwelile we arathikira o anene make KTDA twakimwira ngikorwo ni uguo ithuwe tutire na kiria ni tukwe our mandate na ni twamwira in Munuga Tea Factory. Yes, persona non grata. Hatari gute mahida, maru manira nginyagia nyumba iria manager uyu araikaraga na hamurithio guku makiuga ndakana coke itinga-inĩ rĩrĩa Munuga ta ũrĩa mũikarigĩti wa arũgamĩri a itinga rĩrĩ mwaikarani aratarĩria. Twamũruta na twamwĩra twakĩmũcokia back to KTDA athia and atuĩke deployed in another station. No Munuga tũtikũmwenda na hau hau twa ni twandĩka marũa makwĩra production manager a take over as an acting factory unit manager with immediate effect. Kũringana na Hashon Ngari ũrĩa no mũrũgamĩri wa itinga rĩrĩ aya erĩ maingatĩtwo nĩ ũndũ wa kũrega kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra na arũgamĩri erũ arĩa merĩga gũcagũrwo ũndũ ũmwe na kũhinyĩrĩrio kwa arĩmi kũrĩa macani mao makoretwo makĩiywo kũhĩtũkĩra ratiri. Tondũ change hĩndĩ ciothe ndĩtĩkĩrĩkaga nĩ andũ othe KTDA nĩ yũmĩtie na ĩgakũnja ngundi nĩ ithuĩ nĩ twagĩkũnja ngundi na twĩna security behind ithuĩ ũguo thirikari nĩ ĩrũgamĩte na ithuĩ na no tũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra wa arĩmi macani no megũthĩo na nĩ tũkũruta o wĩra ũrĩa mũtwĩhokeire nginya itinga rĩrĩ rĩtigĩrĩre rĩagacĩra. Arũgamĩri aya maugĩte mũndũ o wothe ũgũtuĩka kĩremithia kĩao gĩa gũtungatĩra arĩmi no kũhamũrithio. Mũndũ wothe ũgũtũng'athĩria already nĩ twaingata andũ erĩ factory unit manager witũ na leaf collection service officer witũ wĩtagwo Mr. Kũngania mũndũ notorious mũno na wĩici wa macani na kũheanaga gatiri ithũkĩtio adulated arĩmi manegenete tondũ wake megũkaga na mathĩgĩ ũmũthĩ acio marĩ erĩ twamatua persona non grata Munuga Tea Factory na maime nginya nyũmba-inĩ citũ kũrĩa makomaga to nyũmba-inĩ cia arĩmi. Rĩu ũgitĩri wa maabitha a borithi ũgacĩrithĩtio itinga-inĩ rĩrĩ rĩothe na arĩmi a macani ya itinga rĩrĩa Munuga nĩ merĩirwo atĩ maũndũ mothe nĩ mega na indo ciao nĩ igĩtĩrĩtwo. Kũrutũrũrwo kwa manĩnja wa itinga rĩa macani rĩa Munuga nĩ kĩonereria atĩ wĩra wa arũgamĩri erũ arĩa merĩga gũcagũrwo nĩ wambĩrĩirie na thabarĩ ĩno gũtirĩ mũndũ gũkorwo akĩmĩrũgamia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itinga-inĩ rĩa Munuga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Zago Wainaina,